Akihingura mwako ceceni-inĩ ya gĩthomo kĩa arĩa me watho wa meciria ya Pwani na akĩigĩrĩra ihiga rĩa mũthingi rĩa thukuru wa kothi cia moko wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombatha, President William Ruto agomanĩte na mũrũgamo mũrũrũ wa ateti arĩa mehandĩte nake kuma o rĩrĩa arĩ mũnini wa president wa kuga atĩ andũ erũ mathabu-inĩ ma gũtongoria thirikari magĩrĩire gũkinya kahora. Na huyo ndugu yetu Joe tutamkaribisha, na ukimpa bendera ajue hiyo si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo aserve Kenyans, awache ile vituko ya Mombasa County. Na mimi nawaomba tuache huu hasama, tuache hii kujipiga kifua sote. Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja. President riu athingatĩte atongoria metikire kunyitana nĩguo wĩra wa gũtungatĩra mũingĩ ũhũthahũthe, akĩnyitĩrĩra atĩ rĩciria rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe rĩa kwaga gũkinyanĩra wona atongoria marega kũhorohia ndũgamano cia ũthimani wa icoka. Naona hapa kuna kidogo ubabe wa kisiasa. Mimi nawaomba tafadhali ndugu zangu, nawaomba tuungane, nawaomba tushirikiane, nawaomba tufanye kazi pamoja, kwa sababu taifa la Kenya na umoja wa taifa la Kenya ni muhimu kuzidi umaarufu wa viongozi wetu. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba sisi hapa Pwani tunakuunga mkono kwa kuunganisha Kenya. Tunaunga mkono umoja wa Kenya na tutaendeleza umoja wa Pwani. Ikiwa mnataka maendeleo, ni sharti tumpatie rais wetu mazingira mazuri ya amani ili apromoshe maendeleo hapa Kone na alete maendeleo Tana River mzima na alete maendeleo Kenya mzima. Mtafanya hivyo? Mtapatia rais amani? Mtampatia mazingira safi ili alete maendeleo? Icera-inĩ rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ rĩrĩa Jumatatũ rĩtonyete mũthenya wa gatano, President athiĩte na mbere na kũruta ciĩranĩro cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩrĩa atongoria maroiga atĩ gĩtiganĩirio na thutha nĩ ũndũ wa kwaga gũithĩrania mathabu ma gũkoragwo thirikari-inĩ o thutha wa gĩthurano. Na nyinyi niliwaambia muache wasiwasi ati watu wameingia. Hii bedroom ya Mombasa iko mikononi mwetu, iko ndani ya chama ya UDA. The president is the president and he has directed that we must work in unison and work as a team, and we will work as a team. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sisi tutafuata amri yako na sisi tutakuwa wamoja. Ndugu yangu Hassan Sarai, ndugu yangu mdogo Mohamed Ali, na waomba viongozi wa pande zote, upande wetu wa UDA, upande wa ODM, na waomba sasa tuwache ubabe chini, tuungane, tuweze kupeleka Mombasa, Pwani na Kenya mbele. President no orĩtie andũ ethĩ mahĩmbĩrie kothi cia moko, akĩnyitĩrĩra atĩ rũrũ nĩruo rũciũ rũrĩa rwĩna ũgitĩri mwega wa kuona wĩra handũ ha kwĩhokaga kũhũranĩra mawĩra ma ofici marĩa mataronekana na ũhũthũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.